Ndeto Shararoko. Nake Paulo akĩarĩria kanitha wa Agalatia akĩũria, inyuĩ Agalatia aya akĩgu mũrogetwo nũ? Iko haja ya kujipanga, na msipojipanga mtapangwa. Mnaelewa hiyo? Tabarĩra ya ũma ũtarĩ mũcabicũre, ma ĩrĩa hithe. Matukũ-inĩ ma mũico ma wathani wa President Kibaki, gũtirĩ kiugo atetirwo kĩarĩ thĩ kana kĩarĩ igũrũ. Gĩkũyũ kĩao gĩkĩmũnyũrũria na kũmwagĩra kĩene. Kibaki agĩire bata auma wathani-inĩ, no mbere ĩyo Gĩkũyũ gĩtingĩonire wega wake. Ona aini amwe maraina rĩu mainire makiuga ona wathani wa Moi warĩ mwega kwĩ wake. Twacanũrirwo nĩ mũtukufu Moi na nĩguo mwamũingatire taguyũrĩte manate mũthĩ wa thigũkũ na gĩthinĩgire nĩ tũkoiga kaba Moi auiye uga. Na ũyũ nĩguo koretwo ũrĩ mũtugo wa Mũgĩkũyũ kũhũthagĩrwo nĩ thũ ciake kũhũra atongoria ake. Ũyũ no Mũgĩkũyũ ũrĩa ugaga kagutwe ka mũciĩ gatihakagwo mũgeni. Rĩu kagutwe gaka nĩko mũramita mũgeni, kuona ona thiri ciothe mwaumirie nja mũgĩcianĩka ta mĩratina. Nũ warogire Mũgĩkũyũ ahũthagĩrwo nĩ thũ ciake kũhũra thamaki ake? Ũmũthĩ ũyũ mĩario mĩũru na irumi iria iratũngio President Uhuru Kenyatta irakorwo itongoretio nĩ Gĩkũyũ kĩao. Ndacokia maitho na thutha mwaka wa 2007 rĩrĩa kwahiũhire thutha wa mbara gũtumũka Rift Valley, mũndũ ũrĩa Gĩkũyũ gĩkĩ kĩonire kĩngĩkaĩra no ũyũ maitĩkĩte kũruma makĩmũnyũrũragia. Ona no wega kwĩyũria, tondũ Mount Kenya kũrĩ na atongoria mũhari, ũmũthĩ ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ ũrĩkũ ũngĩkaĩrwo kũngĩtuĩka nĩ kwahiũha? Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Uhuru aratuĩka mũũru nĩ ngeithi cia thayũ gatagatĩ gake na Raila Odinga. Ngeithi o iria ngeithanirie nĩ tondũ wa thayũ wa Mũgĩkũyũ na wonjoria wake ũrĩa wakirie gũthinĩkana nĩ mbũkĩrĩra cia gĩũteti. Nĩ ũndũ wa ngeithi ici, mĩbango ambĩkĩte ya gũteithia rũrĩrĩ arĩ nĩ hamwe na mũbango wa BBI ironwo nĩ anini. Gĩkũyũ gĩkĩhũthĩrwo kũmĩhũra nĩguo kũheria president. Kũrĩ kũrigwo gũkĩrĩte kũigua Mũgĩkũyũ akiuga akũrega BBI nĩguo aherie president. Uhuru akũhera atĩa mwarega kũhĩtũkia watho ũrĩa ũrongoreirio kũmũguna? Kana hihi aragunĩka atĩa na mbeca makĩria cia gũthomithia ciana cianyu, kwarahũra ũrĩmi na ũkũria matũũra-inĩ manyu? Arĩa mambĩte hema Mount Kenya kũhinyĩrĩria Gĩkũyũ, Embu na Meru marege BBI nĩo mabatiĩ kũmũcokeria ciũria ici. Mandirikanagia rũgano rwa ngui ĩrĩa yakomete mũharatĩ-inĩ ĩgiragia ng'ombe ĩrĩa mahuti ĩkĩmenyaga yo ndĩrĩa. Nĩ hiti ĩrĩa ĩgiragia mbũri icũne mũnyũ no ndĩracũna. Nũ ũikĩtie atongoria amwe a Gema na Kĩano? Aya matongoretie arũmĩrĩri ao kũhũra mũthamaki na kũmũhaka ndaka makĩmenyaga mĩbango yothe ĩrĩa ambĩkĩte arambĩka gũteithia andũ a rũrĩrĩ. Kana hihi nũ ũragunĩka na barabara ya Mau Mau gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya? Uhuru aragunĩka atĩa na rami iria tũrona igĩkĩrwo Mount Kenya handũ ya rũma? No nĩ kũrigwo kũnene ona makĩria kuona arĩa marongoreirio kũgunĩka makiuma atongoria ya thutha matekwĩyũria ciũria. President auga arĩa maiyĩte mbeca cia mũingĩ mahĩtwo makanyitana kũmũhũra na kũhũra mĩbango ĩrĩa yothe ambĩka, nao arĩa marongoreirio gũteithĩka makamauma thutha ta ũrĩa ng'ondu yumaga ngarĩ thutha. Ndũrabatara ũtaaramu wa gĩscience ona kana ũũgĩ wa njata kũmakũrana, ũrabatara o kũrora arĩa mararega BBI ũmenye namba nene ĩrĩ na mbĩgĩga ya macira ma ũici igoti-inĩ. Uhuru aratuĩka mũũru no kũhĩtaicia indo cia mũingĩ. Arĩa maragitĩrwo matongoretio no Mũgĩkũyũ makĩhũthĩrwo kũhũra ũrĩa ũngĩ maguna. Kaĩ mwariganĩirwo gũthekio ti kwendwo na igego rĩthakagia itimũ. Nĩ wega tũririkane Rĩrĩa twahũthĩrirwo kũhũra Mwai Kĩbakĩ, kũmũruma na kũmwagĩra kĩene, mũico mũico nĩ ithuĩ twatigirwo tũkĩgirĩka. No mwage kuona gĩtũmi kĩa reri ĩrĩa ĩrariũkio ya gũthiĩ Nanyuki kana Naikuru, ona kana barabara na maendeleo.